Thank you, thank you, mwiroreri wa Muthingi TV. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndereti ĩno nĩĩgĩire cama, na nĩwe ũmĩkĩraga cama kĩa cama hĩndĩ ĩrĩa nguona ndũmĩrĩri ciaku. Na thank you we, ona we ũhotaga kũgera kawaru watũma kĩũria gĩaku, no ndĩrakĩona na nĩcio ciũria ici imwe ũraigua ngĩgĩcithoma haha. He mũndũ ũraigua ta kĩhiko gĩake kĩ in crisis, na twakĩrora tũgakĩona ihiko imwe ona itirĩ na thĩna, hihi nĩ ithuĩ tũreciria ta cikĩrĩ na thĩna. Gũkũ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema, Muthingi TV, na ũcio nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ wĩ nawe. Tabarĩra ti ĩngĩ, nĩ tabarĩra ya kwĩregeria, na ngĩkwĩraga ithaa rĩrĩ nĩ ithaa kinya gĩthaa gĩkĩ ngwĩraga ũkera twana tũgagĩkoma nĩgetha tũgathiĩ na mbere na gũkĩrigita mĩciĩ. Na nĩ njũhe mĩciĩ igana ũna twarigita ikereka rĩu rĩa mbere, rĩu twacokereria ikereka rĩa kerĩ. Thiĩ na mbere na ũkĩaranĩria na ithuĩ harĩa ũguo ha YouTube, ngagĩkwĩra at Muthingi TV, na ngwĩraga ũndũ wa mbere wakinya harĩa ũguo YouTube at Muthingi TV, ona ũngĩcaria tabarĩra ĩno kwĩregeria Muthingi TV, nĩ ũkũmĩona hau ũguo. Na wamĩona ũka make sure nĩ wa subscribe, na ũgacoka ũgakĩ like, ũgashare na ũga comment, na ũndũ wothe hihi ũkũgiaga wĩgiĩ kĩhiko, ĩtĩkĩra gũkĩaranĩria naniĩ, na niĩ ngagĩtigĩrĩra atĩ nĩ twarĩrĩria maũndũ macio marigicĩte ihiko nyingĩ. Na still ũkĩenda kwaranĩria na njĩra ya mwanya, no ũingĩre harĩ ũguo WhatsApp harĩ ũhũthĩre namba ya 0794 442 544. Tũtanoimĩra mĩtambo-inĩ kana tũtanaikĩria, tũkaragia ũhoro wa age difference, na nĩ kĩũria kĩũrio nĩ ũmwe wa mwĩroreri wa kwĩregeria atĩ ndekwenda kũingĩra kĩhiko-inĩ kĩna mathĩna, atĩ agatũmaga ndũmĩrĩri ta icio hihi araigua igĩtũmwo haha. No aroiga ena ndũgũ na mũndũ ũrĩa arenda kũhikania nake, na matiganĩte na mĩaka 17, na ndaigua mũtungatĩri Margaret amwĩra atiga akorwo no ahote kweherera, atĩ kaba gũthũkia relationship, kaba kũ break relationship gũkĩra gũga break marriage, tondũ atĩ mĩaka 17 nĩ yaingĩha mũno mũno. Na mwĩroreri wa Mũthingi ũroiga age is just but a number. Akaiga atĩrĩrĩ, these young men have nothing, atĩ tũmĩana tũtũ tũtirĩ ona kĩ. Anyway, it depends why are you getting married. Ũcio nĩ mũndũ ũracokia atĩ gũkũringana ũrahika nĩkĩ, na ũroiga tũmĩana tũtũ tũtirĩ na kĩndũ, atĩ nĩkĩo mara choose ũthi kũrĩ andũ acio mamakĩrĩte na mĩaka mĩingĩ ũguo. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ndĩ thĩinĩ wa Mũthingi TV, njuge atĩrĩrĩ, ona ũcio mũni ũcio ũkũrĩte nake na mbia ciake rĩ, ona inyuĩ mwĩ angi no mũgĩe, mũngĩkĩrerana nĩ mũkũgĩa mbeca. Ĩĩ nĩguo. Ona ũrĩ mũkũrũ e hĩndĩ atarĩ kĩndũ, no agĩthiĩ ũguo akirĩrĩirie akirĩrĩirie kinya agĩkora nĩ agĩire mbeca. Koguo tiga kũmena mũndũ waku tondũ atĩ nĩ mũnini na ndarĩ mbeca. Ĩĩ nĩguo. O kahora o kahora rĩ, onake nĩ egũtherema Ĩĩ nĩguo. na nĩ ekũgĩa kĩndũ. Ũguo ndũngĩthiĩ mũndũ nĩ ũndũ wa mbia, Nĩ ũndũ wa tondũ mbeca. Onacio mbeca icio to cigĩkinye handũ, Nĩ na rĩngĩ ũyũ ũrahikania nake no mũhaka wĩcirie ndeto ciake, Na wĩcirie ndeto. Nĩgetha ahikie ahikanie mũkũrũ karĩ kũ, Karĩ kũ kana kana nĩ mũndũ arĩ nake agĩte, agĩte na kana hihi nĩ mĩtugo yake akoragwo nayo ya gũikara agĩteaga, akĩhikanagia. Ĩ tondũ no hinya gũkorwo atĩ ena mĩaka ĩyo yothe na ndarĩ ahikania. No nginya angĩkorwo he ka history mũndũ ũyũ arabatara Ena ka kũmenya. History, na nĩ ũkwenda rĩrĩ, Ũkenjenjere. Menyerere ndũkahenio, Ĩĩ nĩguo. Wĩkore mathĩna-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ndaiguire mũtumia ũngĩ akiuga ahikire, ningĩ ahikĩte agĩkora o rĩrĩ mahurũka maima kahanimuni, mũtumia mwenaku agĩũka, mwĩra we nĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa na ici nĩ ciana. Rĩu akĩona no akiumire, tondũ ĩno nĩ bamĩrĩ ene agĩrĩ. Nĩ bamĩrĩ ene aingĩra. Mũtumia na right ya mũthuri wake na ciana ciake. Ĩĩ nĩguo. We nĩkĩ ũretinda ũkĩgio ũgĩthiĩ kũu? Ndwethe mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Na no na makĩrĩ kuo aingĩ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ mũgũtwarana. Nĩ mũgũtwarana. Na mũtirithanie wega. Ĩĩ nĩguo. Ningĩ ũyũ mũkũrũ nĩ arĩkũroraga rĩmwe akonaga ndara aragũkua no ritũ tondũ ona Kona ũhana wĩna mwana. Wĩna wana. No ũyũ mwĩna mĩaka Nĩ mũgũtirithania. Mũgũtirithania na ũrimũ wanyu na mũkinye. Ĩĩ nĩguo. Koguo atige amenyerere mũno kũingĩra kĩhiko-inĩ ta kĩu, mĩaka ĩyo nĩ yaingĩha mũno. Yaingĩha ĩyo. 17 nĩ mĩingĩ mũno. Thank you, thank you. Tweke na nĩ kũhiũhire gũkũ. He mũndũ ũngĩ nake haha ndĩrona akiuga atĩ I married my wife, but we were she was my girlfriend and we used to have intercourse, atĩ nĩ makomanagia me boyfriend na girlfriend, and when we got married she was pregnant. And I truly believed I was responsible. Nĩ mũndũ ũroiga atĩ na tũkĩhikania arĩ mũritũ na nĩ ndetĩkĩtie biũ atĩ ndeo nĩ yakwa. But just the other day, I came to realize that I was not responsible for her pregnancy. Te mũthenya ũngĩ nĩguo aramenyire ndeo ndĩarĩ yake, but it was my friends who did that. Atĩ nĩ mũrata wake, nĩ mũrata wake wekire ũguo. I am in real pain. I feel I'm in the long marriage, and it is only that my wife agreed to confess and tell me the truth. In fact, anyanjirie atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũmenya ma, and then the rest is history. Maũndũ mangĩ namo rĩ, Nĩguo. Ĩ nĩ ma mũtumia ũyũ nĩ kwenda kwaria ma, truthful woman. Rĩu kwaria meno yaku rĩ, Nĩguo. tondũ nĩ wakiumbĩrire na nĩ waiga rĩ, Yes. no ĩkũrehere thĩna. No ĩkũrehere thĩna. Koguo maũndũ marĩa ũkuona rĩ, ndũgũkiuria tondũ nĩwe waimbũra. Ĩ nĩwe waimbũra. Nĩwe waheana. Ĩ nĩguo. Kwanza wacoka wamwĩra nĩ nda ya mũratawe. Nĩ nda ya mũratawe. Rĩu marĩtwa mathĩna marĩa ũkuona rĩ, Ĩ nĩguo. nĩ ũkũrĩha onawe. Ĩ nĩguo. Ĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ũguo. Tondũ kuma hau rĩu ngoro yake araiga nĩ thũku mũno na nĩ araigua kĩhiko-inĩ kĩrĩa gĩtamwagĩrĩire. No aigue. Yes. Rĩu haha hekũringana na mũthuri ũrĩa ekuona. Nĩ ekũmwĩra, angĩoherwo no wega. Ĩ nĩguo. Na akorwo ndekũoherwo rĩ, onake ndekire wega. Ndabatiĩ kũmwĩra. Ndabataire kũmwĩra. He ma imwe mũndũ eigagĩra ngoro nginya mũthenya wa mwathani. Rĩu thiri imwe rĩ, nĩũkuona ona Joseph anjagia gũkĩheana ũhoro wa iroto. Ĩ nĩguo. Ĩ ndĩronire ngĩinamĩrĩrwo. Ehe. Nocio ciamũrehire thĩna cigagĩtũma gendio. Ĩ nĩguo. Nginya maiga reke tũmũrage. Ĩ nĩguo. Tuone iroto ciake ikĩhinga. No nake akĩrĩ na Ngai. Arĩ na Ngai. No rĩu we ndikĩũĩ mĩtũrĩre yaku na maũndũ maku makĩhana atĩa. Ĩ nĩguo. Tondũ nĩ wagĩthiĩ rĩu ũkiumbũra maũndũ. Ehe. Maũndũ matagĩrĩirwo nĩ kumbũrwo. Ĩ nĩguo. Aiguire he mũndũ ũngĩ kanitha-inĩ waugire, hĩ nĩ ngumbũra. Ehe. Mwana ũyũ ndaciarĩte ndarĩ wa mũthuri wakwa nĩ ngumbũra. Ehe. Mũthuri amwĩrire oro hau, kũu mwana ũcio aimĩte ũthiĩ ũkuo. Kũu mwana ũcio aimĩte ũthiĩ Ĩ ũkuo. tondũ nĩwe warehera mathĩna macio. Ĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ ndeto ũtagwo nĩ kumbũra kinya ũgakua. Nĩguo. No tondũ nĩ wakiumbũra nĩ werehera mathĩna. Ĩ nĩguo. Nĩ ũkũrĩha the price. Yes. Ya mathĩna maya. Ya mathĩna macio. Ĩ tondũ ndeto ingĩ mũhunjia nĩ tũremagwo nĩ imwe nĩ nditũ. Imwe nĩ iritũhaga. Tondũ nĩ wakĩheana kwanja wamũgwetera nĩ mũrata. Nĩ njũĩ ona nĩ wamwĩra nũ. Nĩ amenya nũ. Ndwona ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, Nĩ ũhoro. nĩ ũhoro wa gũturithia. Ĩ ũcio nĩ ũhoro wĩna Mũndũ ruo. ngoro. Nĩ ũhoro wĩna ruo rũingĩ Hau mũno. Ngai no akĩingĩrĩire tũkiuga atĩ. Ĩ nĩguo. We, thank you. Mwĩroreri wa Mũthingi ngwĩciria nĩ ũraigua ũrĩa gũkũ kũhiũhire. Na maũndũ ta macio makĩrĩ kuo. Nĩ wega rĩmwe kwaragia realities cia maũndũ marĩa marĩ ihiko-inĩ. Maũndũ marĩa maragia ihiko. Ha, ĩngĩ haha. My marriage is not in crisis, but I'm tired of it. Araiga ndarona kĩhiko gĩake gĩtirĩ na thĩna no nĩ mũnogu nĩkĩo. Reason being my husband, mũthuri wĩ gĩko. He rarely goes to bed. Ndathiaga gwĩthamba. He doesn't even change his innerwears. Kũmwĩra acenjie nĩ mbara. So all nights niĩ tharaga na nda nyimbu because of how he smells. I feel quitting this marriage. Help me. What can I do? Rĩu rĩ ndũngĩmũkuiti nĩ ũndũ wa gĩko. Egwĩkwo atĩa? Ekwenda kwarĩrio. Amwarĩrie na akorwo ndekũigua rĩ, acarie mũndũ wa rika rĩake. Mũndũ ũtekũmũthakĩra nĩgetha amũkanie. Mũndũ wa rika rĩake. Ngwĩciria arũme anga nĩ marĩ problem ĩyo ya kwĩyoga aingĩ. Athuri matiĩthambaga? Nĩ meyogaga na ti othe. Aingĩ matikoragwo na ũhoro ũcio. Aingĩ matikoragwo na ũhoro wa kwĩyoga, ehe. No rĩu mũndũ ũra Agĩandĩkĩrwo timetable ya gwĩtha. No no igue na bunjo. Ndendaga kwĩrwo na cenjie tũrĩa twa thĩinĩ. Kwenda rĩu acarĩrio mũndũ ũtangĩmwĩtigĩra. Kana ona acarĩrio aniko. Aniko nĩ ekũmũingĩra. Nĩ ekũmũikarĩra. Amwĩre we nawe ndwĩ na mĩtugo. Nyũmba nĩ ĩrĩ gĩikarĩka. Ndĩngĩikarĩka. Ningĩ ũtheru nĩ secondary to godliness. Ĩ nĩguo. Rĩu wakĩgĩa gĩko gĩkĩ ti ndĩrona wĩna thĩna onawe. Wĩna thĩna mũingĩ mũno. Tondũ we ndũrakĩyoga na ndũracenjia nguo. Ĩ nĩguo. Gĩtindaga ũkĩnunga nyũmba ng'ima. Mutumia araraga imbĩte nda. Mutumia nĩ araiga araraga mũikarĩre wake nĩ mũritũ mũno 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 mũno. Akorwo nĩ ekwenda gũthondeka mũciĩ wake nĩ agĩcenjie. Mutumia no igua araiga nĩ mũnogu na araigua ta ngiuma. Nĩ atige kũnoga, nĩ acarie andũ mamũtare mamwĩre. Aigua mũtumia nĩ egũthiĩ nĩ ekũgarũrũka. Nĩ ekũigua thĩna wa gũtigwo nyiki. Atige kweherera mĩnungo aikaranio nayo na kamũthuri akĩarĩrio. Arĩrio. Mũthuri arĩrio. Arĩrio. Na he mũndũ haha ũroiga atĩrĩrĩ, siahame kitanda kwani nini? Akihama kitanda hiyo ni kama nini ĩtagũtigana. Separation nĩ matigana. Separation hiyo na ndĩkũrehe wega. Koguo the best way nĩ mũndũ ũyũ arĩrio. Ethambe. Nĩ athiaga kanitha agĩte mũtungatĩri wa mwarĩrie. Amwĩre arĩria mũrũ wa ithe witũ ũyũ. Arorwo nĩkĩ ekĩte tondũ nyonaga niĩ gĩko tarĩ o ngoma. Gĩko nĩ ngoma. Kĩrĩ kĩragiria na wĩnomo wĩyoge rĩ. Gĩko nĩ ta ngoma. Andũ kana hihi mũthuri ũyũ nĩ akĩnyua njohi. Rĩu hau ndanatwĩra tondũ ndanatwĩra tondũ mũndũ ũranyua njohi nĩwe ũtarĩ na ndarĩ na interest ya gwĩthamba. Mũndũ sober rĩ nĩegwĩthamba. Nĩekũikĩria tũmaĩ. Wah, rĩu athuri mwĩtĩkĩre tũmaĩ, athuri mwĩtĩkĩre gwĩthamba na gũcenjia tũkuo nginya twa thĩiniĩ, tũrĩa twa thĩiniĩ tondũ nĩ kwanjia kũgĩa na complaints. Athuri mũtigatũcinĩre mbica tafadhali. Na no nyende ũnyandĩkĩre hau ũnjĩre mũthuri abatie gwĩthamba maita maigana mweri. Mũthuri abatie, nyandĩkĩra hau ũnjĩre mũthuri abatie gwĩthamba maita maigana mweri kana maita maigana kiumia. Tondũ athuri maratuĩka nĩ mararega tũmaĩ na rĩu he ngao nja haha ũrarara imbĩte nda na I pity you, I pity you. Na nĩ ndakĩmũiguĩra tha mũno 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 mũno. Thank you. No tũgĩthiĩte wega tũgĩkĩaragĩrĩria ciũria ici nyingĩ we ũkoretwo ũgĩciũrĩtie ciĩgiĩ ciĩgiĩ kĩhiko. Na nĩ wega mũno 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 nĩ tondũ nĩ kũrigita kĩhiko tondũ kĩhiko kĩagĩra bũrũri nĩ wagĩra, kanitha nĩ wagĩra, society nĩ yagĩra, maũndũ macio mothe magũkorwo makĩrĩ maũndũ mega. Tũgakĩgoca ithe witũ, tũgakĩmũkumia, tũkamwambararia, tũkĩnenehagia rĩtwa rĩake nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Glory to God. Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ arokumio. Thank you. Rĩu tũgĩthiĩte oro ũguo tũgĩkinyũkagia ikinya gwa ikinya, tũkĩmenyaga atĩ kĩhiko nĩ from this level ũgathiĩ ũguo ũgĩthondekaga, ũgathiĩ ũkĩagĩragia kũrĩa guothe gũkĩrĩ na thĩna. He mũndũ haha ndĩrona nake ũrandĩka akoiga atĩ thank you very much Muthingi, your topics are wonderful. Na nĩ mwaragia maũndũ mega. Kindly ndeithiai kũmenya ũhoro wa kĩhiko gĩakwa. My wife today was a girlfriend to my brother. Na nĩ nyonaga andũ aya ta marĩ o hamwe. What do I do? Ũcio nĩ mũtino mũtungatĩri. Muthingi TV. Tũrĩ thĩinĩ wa Muthingi TV. No rĩu maũndũ mangĩ nĩ maritũha. Nĩ maritũha. Tondũ kũngĩkorwo mũtumia na ndũgũ na brother yaku, na brother yaku mũtingiumanwo rĩ, ithe ndũgũkĩona ona rĩrĩa wamatiga nĩ marĩkĩonanaga na brother ĩno. Nĩ tondũ ndetiga gũtuĩka wanyu. Ĩĩ nĩguo. Ũyũ mũtumia ndarĩ na mwerekeo. Ndarĩ na maũndũ make ti mega. Nĩ aroiga atĩrĩrĩ, arona rĩ atĩ mũtumia wake arĩ girlfriend ya brother yake. Na nĩ na kabangi akĩmũrekire menderee na brother yake. Akorwo nĩ amenyete akĩmũhikirie nĩkĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ rĩu gũgĩtukania thakame o ũũ. Ũndũ ũyũ ndũroka na ti mwega. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ekwenda emenyerere mũno hau. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ti wega. Ti wega ĩ, tondũ nĩ aroiga nĩ arona ta andũ aya bado andũ aya ta marĩ o hamwe. Rĩu ona mangĩkorwo hamwe gũkĩmenya atĩ. Tondũ nĩ brother yake nĩ waguo nĩ gũkorwo akĩmũrorera maũndũ. Rĩu tu ũramũrorera nĩwe ũthire kuo. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Nĩguo. Hau no angĩkorwo nĩ hĩndĩ mahikanirie ta ũcio mũndũ no amweherere. Ũyũ wĩna brother yaku rĩ. Nĩguo. Rĩu hatirĩ mũtumia. Hatirĩ mũtumia. Nĩ ta wakĩmũhikĩirie mũtumia. Nake rĩu mũtingĩhana gĩtĩo. Mũtingĩhana gĩtĩo. Mũrĩkoragwo mũkĩrũa. Ona nĩ gũkũgĩa na mbara mũno thĩinĩ wa family. Na nĩ tondũ wa hihi mathĩna ta macio. Wa he ũngĩ nake aroiga atĩ ũyũ nĩ tũkũmwarĩria. Aroiga atĩ and that's why I decided not to get married. Atĩ na nĩkĩo ndatuire itua ndikahika. Marriage a crisis. Ihiko nĩ gĩthĩna. I saw how my mother went through hell. I decided to get a kid and raise him like a king. Ndikahika. Mũthingi TV. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩthondeka ihiko ici. Nĩguo. Tuge atĩrĩrĩ, ndũngĩgerekania mũtũrĩre waku na wa mũndũ ũngĩ. Nĩguo. No ũkorwo waku no ũkorwo wĩ mwega. Ĩĩ nĩguo. Rĩu angĩkorwo kuga atĩ we ũkũrera mwana wĩ nyiki nĩgetha ndũkaingĩre mathĩna-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Kaĩ we ũtangĩingĩra kĩhiko-inĩ. Atĩ nĩ ũrĩonire. Atĩ nĩ ũrĩonire nyina wa arĩa thĩna kĩhiko-inĩ agĩtua itua. To mũhaka atĩ mathĩna marĩa mamu wanyu agereire ũgere. Nĩguo. Ũtakĩrĩ we. Yes. Katarĩ ũhoe Ngai na ũmwĩre agũteithie. Nĩguo. Na ndũngĩrehe maũndũ maku na kwanyu. Ona ciana iria iciaragwo ciothe itakĩhanaine. Ĩĩ nĩguo. O mũndũ akĩrĩ na maũndũ make o make. Ĩĩ nĩguo. Ithe ndwona haha nĩ ũrahitha tondũ nĩ ũgĩthũkĩria mũtũrĩre waku. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ũgacoka ũregret thutha. Nĩguo. Nĩ tondũ mĩaka nĩ ĩgathiĩ na wone ndũngĩkĩhika. Ĩĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Koguo we tiga maũndũ mau wehika. Nĩguo. Hoya Ngai agũteithie ũhike, Ngai angĩkorwo nĩ egũkũhe mũthuri mwega. Ĩĩ nĩguo. Tiga kuga ũguo. Atige kwĩringithania kĩhiko gĩake na kĩa nyina. Gũtirĩ mũndũ ũhana ũngĩ. Ona ciana iria iciaragwo gũtakĩrĩ wĩna ũhana ũngĩ. Nĩguo aroiga atĩ we atuĩte agĩe kana akarere ta kamũthamaki. Kĩũria ona nĩ gĩkĩ, ekũgĩa kana naũ? One rĩu ũhoro. Ndũgũkĩhika. Ũkũgĩa kana naũ? No engage. Ona onakorwo akũhika mũthenya ũmwe ũcio aroiga agĩe kana no ahika. Ĩĩ ona iga atĩ ndekũhika rĩ, kaĩ kana ekũgĩa naũ? Nĩ ũru mũno. Nĩguo. Hau ndagĩrĩirwo. Akorwo nĩ ekũgĩa ndegũgĩtuĩka mũndũ wa gũtharia ũcio. Akorwo nĩ agĩtigĩrĩte Ngai. Ĩĩ nĩguo. Tondũ mwana ũyũ ũragĩa rĩ na mũndũ ũyũ ndũkwenda kũhikie rĩ, ũrakĩgĩa nake nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ handũ Biblia yugĩte. Maigaga nĩ gũtegithia. Ndiũĩ nũ ũcio ũgĩbangĩte gũtegithia. Twanĩrĩra kwĩna mbu, arũme kwĩna mbu, he mũndũ ũbangĩte gũtegithia. Na nĩkĩo ũrakora kwĩna macira maingĩ magoti-inĩ maretwo baby daddy. Baby daddy. Macira macio nĩ maingĩ mũno. Tondũ rĩu rĩngĩ nĩ mũndũ ta ũyũ weciragia kũgĩa kana akarere ta mũthamaki. Motive nĩ njũru, gacoka rĩngĩ mũtũrĩre ũkaga kũmũikara hihi ũrĩa endaga. Nĩ atige maũndũ macio. Korwo nĩ arenda kũgĩa mwana nĩ agĩe mwana. Nĩguo. Na agĩe na mũndũ ũngĩmũhikia. To ũrĩa athitũkĩra. Ĩĩ nĩguo. Onake ndũĩ akĩhana atĩa. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ahoe Ngai, Ngai amũteithie agĩe na mwana na atige kũgerekania marriage yake na mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ mũndũ nĩ unique. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũhana ũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Thank you very much. Rĩu ngwĩciria nĩ waigua mwĩroreri wa Mũthingi. Tabarĩra ĩno ya kwĩregeria tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthondeka mĩciĩ na mathĩna macio mothe tũrarĩrĩria nĩ marĩa tũgĩkoretwo twĩ namo. Na ngwĩciria mathaa maitũ nĩ mathiĩte nĩgetha ona ithuĩ tũinũke tũgakĩhurũke nĩ gũtukire, no he kĩũria kĩhaha tũtangĩinũka nakĩo. Kĩa mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, the girl I loved for my life, I was denied the right to marry. Mũirĩtu ũrĩa ndendete wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndaimirwo kĩhoto gĩa kũmũhikia. Why? Because my parents told me tũrĩ agacikũ na agacikũ matihikanagia na ambũi. And the girl was of that clan of Abui. Kindly help me. Even today, I am 42 years not married. I don't know what I can do. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa Mũthingi TV, tũcokie kĩũria kĩu tuge atĩrĩrĩ, tiga gũthikĩrĩria maũndũ ma andũ. Ũhoro wa mũhĩrĩga ũgacikũ na ũithĩra andũ na whatever itirĩ kũndũ iratwara mũndũ. Mau no maũndũ ma andũ na iũndũ ciake. Korwo nĩ wachucĩte kũhikia mũirĩtu, tiga ũtinda ũkĩra ũgĩthiĩ kũhoya advice. Mũhikie. Nĩguo. Tondũ we nĩwe wendete. Ĩĩ nĩguo. Biblia yauga mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe. Ĩĩ nĩguo. Mohithanio na mũthuri wake matuĩke mwĩrĩ ũmwe, na ũronga magatuĩka erĩ magatuĩka ũmwe. Nĩguo. Gũtirĩ handũ herĩtwo atĩ nyina nĩ agathiĩ gwĩka atĩ kũrora mũirĩtu ũrĩa ekwendaga wa mũhĩrĩga wake. Ĩĩ nĩguo. Ũhoro wa mĩhĩrĩga rĩ, mau nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Yes. Tondũ ona no ũkiume gũkũ na tiga acio ũgaikio nĩ mũthũngũ. Ĩĩ nĩguo. Mũthũngũ nĩ ũkĩte kũmenya kana nĩ mũgacikũ kana nĩ mũnjirũ ona kana nĩ mũngũi. Ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩyo tigana na ũcio nĩ ũkũũra. Ĩĩ nĩguo. Iũndũ ingĩ nĩ ũgathikĩrĩria na ũkaima hau. We ũgetuĩra matua. Cikaimĩra gũtũ gũkũ kũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Ti ũhikanie mwanake. Ĩĩ. Na ũtigane na ũrĩa maraiga. Na ũtigane na thĩna. Tũragio nĩ mĩhĩrĩga, kũrĩ andũ matarĩ mũhĩrĩga no matũire. Ĩĩ nĩguo. Tũragio nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Thank you very much mwĩroreri wa Mũthingi, na ngwĩciria rĩu mathaa maitũ ona magĩthiaga kũrengeka, nĩ ngwĩciria maũndũ marĩa twakĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matuĩke ũteithio harĩ we na ũkĩmarutithie wĩra. We wĩ hau ũrenda kũhikania, we wĩ kĩhiko-inĩ hihi ũraigua ta gĩthĩna-inĩ, ĩtĩkĩra tu Kuoya ikinya rĩega rĩa gũtigĩrĩra atĩ kĩhiko gĩaku nĩ kĩarũgama na nĩ kĩehanda. Maũndũ ta macio nĩmo mateithagia mĩciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waigua hihi na nĩ ũreciragia hihi ta we wĩna thĩna mũingĩ, na no akĩigua kũrĩ andũ ona gũkũ marekũĩra ariũ a nyina. Rĩu we tiga we ũrekũĩra anga mũthuri wa itũũra, anga ũrekũĩra njirani. He mũndũ ũrekũĩra mũrũ wa nyina na akoiga mũtumia wakwa arĩ girlfriend ya my brother na arĩa angĩ matarethamba. Rĩu ndiũĩ mathĩna-inĩ macio mothe ũkũiga kĩhiko gĩaku ha. Ĩtĩkĩra kũhanda kĩhiko tondũ Ngai nĩ wendo na agũteithie gwaka mũciĩ. We wĩ mũtumia wĩ hau, maandĩko moigaga atĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, ũrĩa kĩrimũ akamomora na moko make we mwene. Nĩ ngwenda uge ũhoro mũtungatĩri nĩgetha ona ithuĩ tũkiumagare rĩu. Na niĩ nĩ nguga ũhoro. Yes. Njuge Ngai amũrathime. Ĩĩ nĩguo. Na njuge mĩciĩ yanyu ĩrokĩrũgama. Ĩĩ nĩguo. Na Ngai akĩmuonekanĩre. Ĩĩ nĩguo. Ngoragwo harĩa Park Road. Yes. Harĩa hakuhĩ hetagwo Dental. Ĩĩ nĩguo. Ha building ĩ hau ĩtagwo Suma. Ĩhĩ. Rĩu hau ũngĩgĩũka no ngũcia no tũrĩe cia kĩroho. Ĩĩ nĩguo. Na namba yakwa nĩ 072883 nĩguo 7074. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩhũrĩra no twaranĩrie. Ĩĩ nĩguo. Tũgĩtere. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ Ngai amũrathime. Thank you very much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi, na ngagĩkwĩra atĩ we wĩ mũndũ wa mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya kwĩregeria o nginyanagia na rĩu twakinyĩra mahinda mangĩ nĩgetha tũkĩmĩtirihe. Tũgĩe kĩrĩko nawe atĩ mũthenya wa rũciũ ũkoragwo arĩ mũthenya wa Jumatatũ, tũmĩtaga Mwĩhoko Monday, tũgacemania nawe haha mĩtambo-inĩ tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Ikinya gwa Ikinya. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ wa kĩrathimo. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Shalom. God bless you. Have a lovely night.